Rũĩ rwa Subukia nĩ rumwe rwa njũĩ iria ituĩkanĩtie matũũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia. Rũĩ rũrĩa amwe aikari a mwena ũyũ mahũthagĩra harĩ ũrĩmi wao. Hakuna mahali pa kupitisha sababu. Na thengia wa ũguni mũnene wa rũĩ rũrũ nĩ rũĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ ũyũ kuona rũtirĩ na iringĩro, na rĩrĩa rĩrĩ ho nĩ mũtĩ ũkomete na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũrahũthĩra ta ndaraca. Rĩrĩa rũĩ rũihũrĩte rũkaga rũgerete nginya igũrũ, koguo hatingĩringĩka. Ũguo andũ haha makoragwo na thĩna tondũ ona angĩbatara kĩndũ mwena ũyũ no nginya arĩthiũrũrũka kũrĩa kwĩ ndaraca nene. Kũringana na aikari ayo kũrĩtwo ũrĩ ũndũ ũgwati kũringa rũĩ rũrũ makĩria rĩrĩa rũĩ rwaihũra na gũkorwo arĩ ũgwati harĩ mũtũrĩre wa ciana ciao rĩrĩa irathiĩ mathukuru. Nĩ tũkoretwo na thĩna tondũ ciana icio kaingĩ na kaingĩ irarũgĩra mĩtĩ igũrũ rĩrĩa kwaura, tondũ nona hatirĩ nginya ndaraca, mĩgogo ĩrĩa yarĩ ho nĩ yakuirwo nĩ maĩ. Nĩ mathingatĩte atongoria mwena ũyũ kũmakĩra ndaraca nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao, o ũndũ ũmwe na gwĩthema na ikuũ cia gũthererio nĩ maĩ. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, mũtũteithie o rĩu o ũndũ woneka, na nĩguo mũtikanoke kwĩna mũcimba tũiguĩte mwana witũ nĩ athiĩte na rũĩ ona kana mũndũ mũgima, tondũ rũĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Waceges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.